Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni nĩ ceceni ya Inooro TV. Ũtara ngũkwĩrĩte hwaĩ-inĩ ũmũthĩ twĩna wakiri Tom Macharia o tũkĩenda gũthathaũra ũndũ wĩgiĩ BBI hwaĩ-inĩ ũyũ. Wakili, karibu sana. Thank you muno. Na by the way already andũ nĩ manjĩtie kũria ciũria. Ndona mũndũ ũrĩa Michael ũrĩa Tom about the BBI stand on tea and coffee among others. Maina Wageni kũrĩa Othaya njĩtagwo Githu kuma Gatũndũ South. BBI nĩ kĩ na ĩrateithia Kenya na kĩ? Na Wanjikũ nĩ akauga na Wanjikũ nĩ mũhinyĩrĩrie. Mũndũ ũretwo Njoroge Mtetezi ekĩa mũtũgũ akauga toria kana BBI nĩ rekĩrĩra ayuthi o igoti kana tax theri nĩ reheria igoti ngũcia arenda kũria ũhoro no wa 7 years. No kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Karibu sana. Hwaĩ-inĩ ũmũthĩ twenda kũmenya BBI rivoti nĩ ndekererie. Reke twanjĩrĩrie na hau kwanja horio atĩrĩrĩ ĩno nĩ ndũĩ. BBI rĩ na njĩra nguhĩ rĩ nĩ ndundu ya bũrũri. Tondũ korwo nĩ tũcoke na hau thutha hanini rĩ twakoretwo tũma gĩthurano 2017 na gĩthurano kĩu rĩ rita rĩa mbere na tũrĩ ũmwe wa mabũrũri ta matano ũguo mana kanja gĩthurano kĩa mũnene wa bũrũri president. Nĩ mũrakĩririkana ũrĩa gwagĩthire August gĩthurano gĩa kanjũ rĩ nĩ twagĩcokerire gĩthurano mweri wa October na gĩthurano gĩacokerwo rĩ nĩ kwagĩire thogothogo. Ndio kana andũ nĩ mararirikana rĩu he kaunti 4 citokire gĩthurano kĩu kaunti cia kuma Nyanza. Nĩ gwacokire gũkĩgĩa na ngucanio na andũ amwe especially kĩama kĩrĩa gĩakĩhotetwo hĩndĩ ĩyo maugaga na Kenya rĩ yatũrwo cia hoigire kimwe gĩgatuĩka gĩtagwo Central Republic of Kenya na kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo kaũndũ kangĩ. Na ũhoro ũcio andũ nĩ makĩonaga on Twitter na maũndũ mangĩ ta macio ũguo. Na nĩ gwagĩcokire gũkĩgĩa maũndũ mangĩ njigua andũ mametaga machozi Mondays ndio kana ciarĩ Monday kana Tuesday. Monday ĩhogwako gwĩkũrũrũ mũno gũkarũra na biacara ĩkarema gũkagĩa kĩũndũ gũkagĩa tension. Na nĩho mũnene wa bũrũri agĩciririe tutingi twarithie maundu kana tutwarithie bũrũri witũ na njĩra ihana ũũ. Na nĩho ũhoro wakĩambĩrĩirie na ndawĩta ndundu ya bũrũri tondũ wa rĩrĩ ona mbere ũguo 2007 no twarũĩte. Mbere ũguo rĩ 97 nĩ twarũĩte. Mbere ũguo rĩ molo rĩ 92 nĩ twarũĩte. Na haro ici ciothe rĩ ikoragwo kahinda-inĩ ka ithurano. Na nĩ wega tũkakĩũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũrĩa atĩ o twakinya gĩthurano no mwaka tũrĩrwa o twakinya gĩthurano no mwaka kũrĩgĩaga thogothogo ta ĩno. Na rĩu options iria twakĩrĩ nacio rĩ no ta mũrimũ no uge atĩrĩrĩ nĩ ngwetera nyone kana nĩ ngũhona o ũrĩa ndũraga njĩkaga no ndeka ũguo rĩ ndihonaga mũrimũ no ũcokaga kana tũgethe ndawa ya mũrimũ ũyũ tuyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũhe thĩna. Na nĩho mũnene akiugire atĩrĩrĩ nĩ tũcokanĩrĩrie athuri aiganona na nĩ moĩ marĩ 14 elders mathiũrũrũke bũrũri ũyũ makĩũragia andũ a Kenya atĩrĩrĩ inyuĩ mũngĩũrio rĩ nĩkĩ kĩngĩcenjio nĩgetha bũrũri ũyũ witũ rĩ ũkũre ũthereme na maũndũ maya matũgiaga mĩaka 5 rĩ mathire tunine. Na njĩra nguhĩ ũcio nĩguo ũhoro wa BBI. Athuri acio nĩ mathiũrũrũkire bũrũri ũyũ na rĩu mathiũrũrũkĩte mĩaka 2 na nĩ mathire kaunti hakuhĩ ciothe na magĩũka na riboti ĩrĩa maheanire November. He maũndũ maheanire recommendations kuga atĩrĩrĩ kũringana na tũraiguire ũrĩa andũ a Kenya matwĩra rĩ ũũ nĩguo ĩno nĩyo ndawa tũrona marauga na ithuĩ twathuthuria ũhoro ũyũ rĩ ũũ nĩguo tũrona Kenya agĩrĩirwo gwĩka nĩgetha rĩrĩ kaũndũ gaka karatũgia rĩ gatige gũtũgia. Magĩkĩheana riboti ĩyo. Munene nake rĩ akiuga atĩrĩrĩ nĩ mwagĩtwĩra recommendations ici mwatũhe rĩ tũhei specific maũndũ marĩa mũrenda specific nĩ watho ũrĩkũ mũrenda ũcenjio nĩ policy irĩkũ mũrenda icenjio nĩ maũndũ marĩkũ ma administration mũrenda macenjio katiba nayo rĩ mũrore akorwo harĩ kaũndũ mũrona kangĩcenjio hau rĩ gacenjio twĩke atĩa twarĩre andũ
na riu hau niho turagikinyire muthenya ucio wa mandi turari ni turikinya haria BBI no yaturitwo maita maigana ni ndaigwo ukiuga kwe policies kwe bills kwe kiria kingi ni gutwira yaturitwo maita maigana tondu andu aingi mareciria no ite no na ona ite ni kau niko kaundu karia kanini muno ni tuguciaririria no kumanagia na haha muthenya wa Jumatatu a Kenya ni mendirwo ni weno makinya macio mangi ni mariku kumanagia na haha makinya ni maingi na ni tofauti na niho nikyo gukiambire ukihana horo cio he maundu ma policy he maundu ma administrative ta you know anene mangi kiuga ni gwikuona nona he maundu parliament ajumbe mangi heo merwo maya mawatho ri cenjia ihana na hana na heno horo wa constitution kugo maundu macio mothe ri mota guthie through different directions o mothe you know etondu taru ri na maundu mamwe ore ni mekikite ni ate tutiraririkana BBI report yauma November mwaka ucio rahitukire ri he recommendations yaheanite recommendation imwe yari riri gukorwo na task force ya kurora maundu ma mental health maundu ma mirimu ya meciria na task force yo ne appointirwo ne kirikia wira wayo July no rahitukire kugo he maundu mahingitio no wahutiria haha wanjira atiriri andu ni maroria atiriri iyo horo wa kahwa uhoro wa macani uhoro wa iria maundu mamwe mwona minister witu agika mari report-ini yo ya mbere taru mawatho maya maracenjio mawatho maya maracenjio makahwa ri ne waziri tama tu na waji kwa keri ngoro wamo yes mamwe maumire report-ini yo of course taru makahwa ri kahwa wakiri task force he twira mbere oguo no he maundu maumire report-ini ya November marekwo ri taru maya mabacani maya minister kama macani ri mari recommendation ya report eyo yaumire November kugo he wira wambiriirie already yes yes ona tuse turaheana report ino iraumire no igwa kugo he maundu already marathi na mbere na no gwiciria kiuria kiria andu mena kio kinene muno ri ni horo wa katiba oguo wakiuga andu marona report ino tari horo wa iti na tiguo iti ni kaundu kanini muno in the you know whole report no hari katiba ri no tuthie njira tofauti na tini ituatire akwa aha ko ndigikiuga tari riakwa ndi haha njikaire ni ndiraiguire anene makiuga ni magucia kure tundu andu marauga kaundu gaka no karorwo kana karia karorwo na ni maragicamania ni ndiraigua na ni no ndiragithoma ngatheti na you know ceceni ta ici cianyu no kuma hau riria magagitua itua riu uhoro ni tugithie njira no kaneno ri no mathie njira igiri imwe ni guthie parliament katiba itu ni korwo na njira itikiritie itago the parliamentary initiative na ingi itago the popular initiative yes na maundu mamwe ri he maundu mangicenjio ma katiba through the parliamentary route alone na hari mangi matangicenjio na njira iyo no mwaka mathie referendum riu koguo ni makunid maundu macio barorwo maundu maria matangithie parliament alone ri you know ni gwagithimo ho gukimenyekane kana ni njira iriku ikuhuthirwo kungituika ni njira ya referendum igathio ri mutaratara ni uyu wa mbere signatures cia mbeca uyu bill ya mbeca ithondekwo iria guthie gutwarirwo Wanjiku nigetha agitio signature yake na watho ugaga gukorwo na 1 million signatures cigetho icio wauma signatures ri ugathie ugacitwara IBC gagicirora yeuga ni njega ri ni signatures ni njega ri IBC bill iyo igatwarira county assemblies ri nacio igacira uhoro ucio ungikorwo na 24 plus counties na icio ni nuthu assembly ri ici county assemblies cia MCA the threshold ikorwo ri 24 counties hingihitukia ri igatwarirwo Wanjiku riu ina referendum yuke kuri Wanjiku riu Wanjiku nake agagithura na ciuria he different styles na IBC ni ikorwo hetwo wira ucio wa gucora kiuria kiria gikunengerwo Wanjiku ni IBC ikorwo hetwo wira ucio handu na ndrona makiuga na ndina kiuga ati iyo ni njira ikuhuthirwo iyo ni imwe ya njira iria ingihuthirwo tondu ndakiuga you know
andu no marakiaria ha andu no marakiaria na rivoti ni mwatwire wega piu thomai ni menyei ni taukei kaundu karia gataragukenia na karia ungeigua gatari ho twirei riu haga gataragukenia na gatari ho ri ni kinya riri kuri ngi mukuoya wakairia ona gutwikite higi kwe wanjikoi kana ithie kuria mwena uria ungi guthie kiu ria ndihota gucokia tondu ithuĩ wĩra witũ ũrarĩ kwandĩka gĩthũngũ tũnengere ene ũhoro reke ũhoro ume na ene koguo ume na ene reke ume na ene ũcio ati haria gukinya ũrĩa mekwenda rĩu kumanagia na hau correct wĩra witũ warĩ kũmacorera tũmere rĩu rĩ Wanjikũ twamũria maũndũ marĩa arauga nĩ arenda kuona Kenya magĩcenjio rĩ ũũ nĩguo aratwĩrire na ithuĩ twathuthuria ũhoro ũyũ rĩ tũrona ũhoro ũyũ rĩ ũngĩhingio na njĩra ĩno na nĩ twagĩkũnengera okay riu kuma hau ri riu nio magwitwira katucoke ha he makinya maria matatu kana honge iria ithatu cinyitireire riboti ino ya BBI uga kwina legislative kwa maundu legislative ne mana actually ne mana kwi maundu legislative kwina katiba kwina policy na kwina administrative katwaje na katiba tutaririe tukianjia na katiba niki gucenjia ni haria katiba yagirwo ni gucenjio vipengee kana niki ndiracenjio ri yothe tondu uguo ndakiuga gitumi kia wira uyu munene na prime minister mahene wira uyu ri ni kuga ati ona twahitukia katiba itu 2010 ri hario kaundu karatugia tondu no turarwa twathie githurano riu koguo kiria maroraga ri na makiambire wira uyu ri he maundu maigana ona maugire na ujitikirie mamwe heana na githungu one makiuga twina thina wa divisive elections twathi thurano ri mwishino no turwaga tondu either he kaundu watho-ini 2017 igoti ni raugire ni ya kanja tondu githurano gitineko wega maundu ta macio that is number 1 number 2 makiuga kiugo mokire na kiugeta gukiugo ethos na ethos ni mitugo yes tene ri gikuyu ni kiari na migiro yes no riu ri ni twagitukanire riu tutiririkanaga muthuri he maundu atekaga mutumia nake he maria ekaga na maria atekaga mwana hari uria areragwo no uria ekaga na atekaga riu maundu macio mothe ni twahingicire riu koguo maundu mamwe urona magitugia ona ti watho ni mutugo ni bururi wina andu matai na mitugo ini tondu ona wakiona riu ringi tatarure rimu tutwaraga ngari barabara you know athungu metanaga mawitaga courtesy ni raga ni turaruga matawa tondu simple ndiragweta tondu simple twina horo ungi na ni magwetirio nao anene maikihana horo corruption ungumania you know that was another one a very big one hari nengi etagwo shared prosperity ne njira ya kuga atiriri andu a mucio witagwo Kenya ri kuri emwe maraigwa ta matari metha-ini mburi ikigayo kana maraikirio mathagiro you know na marauga atiriri mburi ikirithio ri twiho no twakinya ha kugaya nyama ri ithu turaikirio muting'oe na hea riu ri handu hau harathi ati you see na makiuga riu ri na moigo tukirwa rimwe ri ni marakara macio maratuma turwe ucio wari horo ungi naguo magwetire he maundu mangi metaga cross cutting and commissions taru maundu ma Nairobi uria you know iratho na maundu ma commissions that's the other one hari no horo ungi wari wa representation kura ici tuikagia ri ni ciraheo uritu uiganaine okay na example ya heanaga ri ni ya na mujitikirie ngihuthire county igire ci kuhaniriirie imwe ni Lamu irege ni Kilifi Lamu ri ikoragwo na andu 143,000 Kilifi ri ikoragwo na 1.4 Kiambu ri ina 2.4 Lamu ri ikoragwo na Jumberi 2 MPs OMP ri arugamiririe andu 70,000 70,000 Kilifi ri ndikane Kinango kana Ganze MP akoragwo arugamiririe andu 240,000 kirimagana meri ma mirongo ena methutha wake uyu ungi nakiri ena andu 70,000 MP acio ari mathi parliamentary kura yao ri magicira parliamentary ni ciganaine no akigwo mwakuite andu maita matatu mori ungi
MP wa Kasarani ri akorwo arugamiriire andu 800 kura yake parliamentary iganaine na kura ya MP Mujumbe ukuite andu 70,000 hau ri uritu ucio ndroka wega na keki ya bururi ri na he governor wa Meru etagwo Kereitu ne wanjirire uguo ri anjirire keki ya bururi ri ndigaya guta keki o hiki ati o mundu ure ukire o hiki ni ari heo gachunji aca kaiganaine na karia kangi aca keki ya bururi igayagwo parliament na riu ri angikorwo aria marathi kugaya keki o ri uri ukuite andu 800 ri kura yake iganaine na ya uri ukuite andu 7,000 ri kana 70,000 ri nona keki odraga yora kwagirire okay na runi moroni ona kaida kanini kerega kuhituka ria kwari na third formula ri iyo ni ngucanio yari you see so that was the other issue twaroraga maundu iri maya maundu ma representation uhoro uri ungi urari ho ri na andu a Kenya ni makiuiri Chief Justice munene wa magoti ni erega kuga parliamentary inuke toru niremetwo ni wira wa gwika atia wa kihonge kia watho gitagwo the 1/3 gender rule ya kuga ati parliament kanona kundu kungi but parliament muno na kwa ma MCA that atumia matiagirwo gukorwo manyihiire 1/3 yani wale me parliament yo ucio ni horo uri ungi naguo waroragwo so there were 9 pillars na so these are the 9 pillars nacio cia kinyihirio maita mana nigetha ukauga 9 pillars ici ri watho-ini wa katiba ri niki kingicenjio hau nigetha twike atia turunge hau ararehe thina in administration o pillars icio kenda ri niki kingicenjio kana niki kingiongererwo nigetha uhoro ucio o uguo those 4 policy niki watho-ini ri niki yes kugu o handu hagathi hakorwo in the 9 pillars niki haha turahutie taru policy ri na ngucia ni murakiguire ngiuga ri policy one of the policy recommendations iraheanirwo ni athuri acio ri na ndakiari uguo handu hathuri acio tondu ithuĩ twakiri KYM ithuĩ twarigaragaria mwario kuu twarigaragaria kuu cia gutuma guku era kabuku kari urehe haha athuri nio makiri na cira athuri cio maugire atiriri ni tukuni turore kaundu gaka twagweta hau tuga mutugo ri ka ethos ri makiuga ni tukuni turuge na tuke na kaundu getagwo utu ni njira ya kuga atire twore South Africans mauga ubuntu yes ure tene tugaga atiriri mwana areragwo ni ruriri you see ati ni ndi muciari ri ngore mwana waku na kuja either akiagana kana akienda kaundu wira ucio ri kana uhoro ucio ri njagirwo kukua tari wakwa tondu ngiri muthuri wa itura you see so kaundu ta kau uguo tukauga uguo ciana citu ri mwana wa mwana keri agikura ri he maundu eragwo wakinya haha ri mwana kendekaga uu you see kanekaga uu uyu niguo wira wake maundu ta macio uguo so makiuga utu ni twambe twirore thiini let me be my brother's keeper. Exactly. Yeah, so that was one. No hakiri maundu magiruta ma watho he maundu ma katiba nira introduce nyamwire to the article on responsibilities. What are the responsibilities every Kenyan agiri ukorwo agika yes maundu ta macio ni gona ni jukumu ya kuguthomithia andu yes na aciari aku exactly na kaundu kabwa maraugire ni atiriri twina jukumu ithuothe kurangagira indo cia andu angi kana ku respect other people's property ndingitonya mugunda utari wakwa nyambiririe kurima kana ndue ni wakwa na ni ndramenya njenga ena title ya mugunda uyu si na ni maundu mabata tondu ni ndakugwetera twari na maundu ma molo kuri andu itu matari ma tonya migunda yao ni ta maundu ta macio turagiriria gwika atia kurunga gutiri mundu tari na jukumu mugunda tari wake kindu gitari giake guthie gucuhirira indo ciene yes maundu ta macio guo ketwingire haha hegie IBC yes tondu horo naguo nyingi ni uraririo muno kwina recommendation formation of the IBC not formation IBC iriho it's an existing body kira recommendagwo ni riri number 1 commissioners
marikoragwo marigana the recommendations ne makorwo mari mugwanja na commission icio thikoragwo na andũ 7 or 9 so it's within the number of commissioners we have so that was number 1 number 2 commissioners aciori marikoragwo maria you know how will they be composed and the recommendation ira heanirwo ri na yari hotie tini kaundu keru korwo andu ni mathomete report ira umite November uhoro cio wariho tietini kaundu keru karandikirwo that is number 1 number 2 the commissioners I mean the steering committee members marokire na kaundu kau these were recommendations shaumire kuma political parties from Kenyans the recommendation irari riri gukorogwo na 4 commissioners IBC maumite ciama cia parliament that is 4 aria angi atatu ri maumage outside parliament gitumi ni ki example iri gikuheri ni ya judiciary ri JSC ikorogwo na 11 members currently atano are judges itondu ni wira wao uri marutaga so ithurano ici cirehaga thina ri partly irehaga thina tondu riri ateti aya marathie guthurwo ri marauga atiriri githurano kiu gitineko wega tondu IBC ni atuhingicire na ni mukuririkana 2017 ri ODM ona turakinya aria mahotirwo ri maugaga atiriri IBC ri ni rendaga mwena uri ungi muno yes you know riu ri matigioke methai nigetha irio ikirugwo ri matikauge atiriri ni ciekirirwo cumbi muno ni ciekirirwo cukari muno ni cirekirirwo maguta maria itariaga angani ndiriaga bebe njua maundu ta macio rutu ni uri kiuragia atiriri tondu wakiriho ikirugwo ri wagire gukiuga hindi yo niki you see that was the logic behind it na tondu all 7 commissioners tiati marikiumaga kiamari ni just 4 of them then 3 from outside yeah that is the recommendation okay tuigire hari ciuria mundu roria Jenga how will BBI help us the youths of Nyeri county no cia kenda kwali horo o the mundu witwo Jerry Beba youth katuigire undu wigie youth no ria recommendations iria iheanitwo theinie wa report ino okay recommendation ya bereri ni ati youth makiuma college kana university aria mena mbeca cia help higher education loans board ni mariheagwo miaka na holiday matikarihe that is number 1 na ginya riria ukona wira ri ukaga kuriha nigetha wiki atia wibange that is number 1 number 2 wambiririe biacara ri ni uriheagwo miaka 7 ndukarihe igoti na kaundu kau tigane mathaa tutari muno ningi atenderi hanini tondu kaundu very very important o hanini tu jiraga andu atiriri nduthi ici ciaingihire bururi uyu ri gitumi kia nduthi ituike industry na munene arari nao muthenya ungi na muraigwa kiuga ati nduthi ri mwaka umwe ri wa mbere twina nduthi 1.7 million bururi uyu 1.7 million na nyingi ni anake between the ages of 7 and 35 that is number 1 number 2 nduthi icio ri mbeca iria marongania around the country iria marihagwo ni wira uria marutaga ri ciataro ri cironekanita bia 359 billion icio ni figure hero last week riria munene ari nao ungiririkana bia iria cirarwagirwo senate cia third formula cirari 316 billion in other words anake a nduthi marongania bia cikirite iria counties ciothe hamwe iraheo no horo cio wothe wambirire na kaundu kamwe tu in 2008 munene witu hindi yo Moi wa Kibakiri na minister wake wa finance Uhuru Kenyatta tondu ni muraririkana no wakiri deputy prime minister and minister for finance makiruta igoti ria customs na VAT ria rikorwo rigireirio thora wa nduthi that is why it started so kau dagwetwo ka 7 years korwo ni gathingatwo wega na karumiriro wega toguo watho ucio warutirwo igoti thogora-ini wa nduthi that is the impact you can have on the youth in this country alone so it's a very very important one 7 years you see na taru ni korwo ni kaundu kau ka gorete ndi mwana keri riu umuthi die kuri ingi ni ungiatherema umuthi tugeraria tuingi no ithin tutige kurire maundu ta macio twakurire hindi ya Moi number 3
no horo wothe ri na nikio ndiraikara ngitukanagi maundu maya rimwe ri he bia biri he county kahinda-ini gaka ri ikoragwo iri 15% of the national revenue. That is the current etagwo county allocation kuma revenue ya Kenya 15% minimum. Na recommendation iraheanirwo ni athuri ya steering committee ni ati icio ciongererwo ikinye 35%. Ungitara kuringana na mbeca iria Kenya ironganirie mwaka ucio rahitukire the financial year 2019-2020 Kenya Revenue Authority yonganirie 1.607 trillion shillings. 35% of that is 552 billion. The D shigerega kwiganira calculator ine yaku hau 552 billion ri ugishigayania na wodi ri cie Kenya ri na Kenya korwo na wodi 1450 shiroka million magana mana per ward per year. 400 million per ward over 5 years is 2 billion per ward. Na bese icio kurigana na recommend all ward in the 5-year term 2 billion igire all ward kahinda ka miaka 5 kahinda ka miaka 5. Now bese icio ri watho gacoka recommendation ire athuri maraheanire haha ri iri huthagirwo gwaka mathibitari gwaka macukuru gwikirira andu mai na mbire citagwo cia social security aria matarehota makaheagwo magatumagirwo kanyamu kanini kumaikaria per month. Macukuru magiakwo na mathibitari magiakwo na andu magikirwo mai ri tugacoka recommendation ikaheanwo atiriri ni gukorwo na nyamu cireto business incubation centers ciambiririe in every county na as we go along itoro ginya to the ward level. Anake ri na atumia ri and small and micro enterprises ri thirikari ni ikorwo na watho ugite ati magiro kuheo 30% of every government contract. So 30% of the 2 billion icio toga at ward level shiriria kuri youth na atumia and small and micro enterprises. Kogo at ward level gicunji kia 30 hari igana gigacoka kuri atumia na youth and small and micro enterprises. Na ni tukio Kenya kuratwika ati youth makorwo mari almost 74% of our population. Koguo na tukiuga 30 ri ni gukira 30 ru tondu athuri ru marorete kurita yothe gukurigana na uria population turakiuru rorete especially in Central. Central our population is very very old than other regions. Yes, our Adoigi is young people in our area, so that is part of the impact that this will have. Athuri magacoka makauga atiriri mbeca ici ri he watho mara recommend ureto prompt payment bill makauga atiriri thirikari watho uriugaga ati warutira thirikari wira kana wa supply thirikari na indo uririhagwo within 60 days mieri iri ukarihwo na kungikorwo kwina kaundu kena ngucanio kana mathabu mahitanite invoice yaku ri department ria irakuriha yuge haha hari kaundu gataroka wega ri makauga ni maguthondeka tribunal watho-ini ya guthondeka maundu macio. No kahindi-ini gaka ri karia turi ri uria guthiaga ni ati gutikorwo na tribunal no uthire igoti uture ku miaka 3 miaka 4 mugucanagia kana witio kanyamweru kana wirwo cia thuri cieha maundu ta macio guo. So those are some of the recommendations iraheanwo kuma hau ri hena fund igi iretwo the ward development fund. 5% of the revenue ya bire citonyaga county 5% cirithiaga kuri no iretwo ward development fund. So wokorwo na ward development fund ciganaine na namba ya account which is 47 ward development funds. Na cicio nacio ungirora na mbeca icio ndagutarira haha ri kurigana na mathabu maria turataraga ri on average no ne gukorwo na formula ore ikiheana but on average for purposes of today ciroka 600 million minimum tietene maximum iyo ni minimum milioni magana matandatu for every ward fund every year. Over the 5-year life of the county that is 3 billion for the ward fund. Milioni si magana matandatu yes kahinda ka miaka 5 ni bilioni 3. Again
for the county ward development fund o maundu macio tukugaga so na biacara ri kayumaga ku igithe ti thirikari ya kama thibitari private sector andu angi maheto contracts ya gwika maundu ta macio koguo ku ni ku mawira makuma on top of that thought ni ukijuririo horo wa youth ri kwina recommendation ya youth makorwo na commission yao the youth commission ya kuroraga maundu make mabeu jethi na nio marirugamagira nyamu iyo that commission of the 7 commissioners ana majority irikorwo ri youth ni youth bracket muroya youth bracket kuma hanginya ti thwe ni watho katiba ikorwo yugite atiriri bo youth ri ti kurigana no rio hana uria turakorwa tugakorwa uikaire sa youth watho korwo yugite mo youth ri ni kuma miaka 17 ginya 35 koguo ana ao yes kuma miaka 17 ginya 35 no correct yes makoro meho nio marirugamagira maundu mao na commission ino ri wira wayo ri ni ati maundu mare mothe youth merirwo watho-ini kana policy-ini nio irirumagirira maundu macio yes na commission iyo ri kurigana na uria youth makwibanga ri no ni magwiteithio ri no ituike devolved ikorwo na branches in the counties again nigetha maundu ma counties ma youth na makae atia makaroragwo so na nondu akahinda perhaps ndihota kumwira maundu mothe but those are just some of the things turauga he maundu mangi Ruto counties ni ciakiheo mbeca ici ciothe ri na ni ciagukiambiriria mawira uguo turakiuga ri na nyamu ndiretaga one stop shops ri ni gukuni watho wa kuensure wa kuhinyiriria ati mbeca ici ri ni ciahuthirwo wega kugo mawatho maigie kurwa na ungumania na mone marahe tondu ni mbeca nyingi irakinya na muno makinya thiini wa county kugo ungumania no igire tutirakira ningi uria twakirirwo 2010 twahitukie no atiriri ningi tutigagithie devolution tugie na devolved corruption is again so watho ningi wa kuhurana na ungumania na maundu macio ri naguo ni uraheirwo hinya for example kwina watho wa noga ati mawira maria mari heanagwo thiini wa county na ward ici ciothe gicunji kia 30 hari minimum gigacoka kuri youth na atumia na ikundi ingi turimenyaga atia tondu ta ningi ndugame MCA gwitu Kavete joe mutumia wakwa ndemwire hingura kiria na haria thutha turiage mbeca ici ithu turi huraga grade barabara ici hau na hoti riu ona tutikunire guthie kunene tondu no akigweta county yanyu ri munene wanyu governor ri na ni muthuri mwega no ningi ri ndagitari Nyoro tiga Nyoro uri urari ho ri niki kiamutindikire hau atindikitwo kinyite ithe to maundu macio na githe watho ndwakirutire wira kugukorwo na watho wa kurwa maundu ta macio that is number 1 no number 2 ni turongereire tucunji twa watho turauga atiriri gutire mundu urikaga officer wa thirikari urirutaga wira through kambuni yake ya mutumia wake wa ciana ciake no ne harekirwo maundu ta macio that is number 1 number 2 he watho wa nyamu ciitagwo wealth declaration forms na ni turacijire kawatho hanini nigetha aria maroraga maundu maya a thirikari DCA na ngiri mahotage kurwa fomu ici wega nigetha njenga ri twamutu wa MCA ri aihuragie fomu mutumia wake tagwo ng'ania rutaga biacara ng'ania nigetha na hario watho ningi turacenjirio ungi wa procurement ikiragwo online nigetha tukahota kurumirira tender kuma riria ya ekirwo gatheti-ini nginya riria igathira yahirwo kambuni iriku kambuni ino ri director no na ruri tondu andu itura ni makiuiri ona wagire kwihitha ri tundimenyaga atiriri ona ko ni ng'ani urahirwo nyamu iyo ri ng'ani ni twindikanda ya njenga yes ko uhoro umagire tondu ungumania wihithaga nduma-ini yes reke deda ututhathaurire tu maundu o tunini mundu gitwo deputy president tu maundu aragwetire na arakorwo akiuga korwo tu maundu tutu no tukorwo tugicenjio kana haha no hathio na ni wega hihi tuikiuma haha ri andu makorwo mathereirwo ni ati o no araugire ri makinya maria mangikinywo ni maya na maya ni njui Karo etayari ketuthikiririe Professor Adam Solo, I have confessed I am a scientist and I'm a bit slow. I want you to explain to me
in this proposal. You have said that in this proposal, we will have the president with his running mate, deputy president. They will win, or we have candidates, they will win an election, and then the president will appoint the prime minister and the two deputies from the winning coalition. And then we will have the runner-up being the leader of opposition. Now, no problem, it doesn't matter who it is. I have no problem. You know, let us not personalize, there is no problem. Now, the question I am asking myself, have we sorted out the winner take all question? Oh, is that so? So, the president from his side, like for example here, President Uhuru Kenyatta, I am here, Kimunya is the prime minister, because he's the leader of majority. We have Jimmy Angwenyi, who is our deputy, as a deputy prime minister, and maybe Maoka Maore as one of the deputies. So, what happens to the whole NASA brigade, together with Musalia and all these other people? I mean, and I am not saying anything. I'm just saying I want to be persuaded. And forgive me if I am slow. Forgive me. There are so many Kenyans who are in my category. Akauga njohera tu aikorwo he handu itaranyita ta tuthathaurire ite ici ngwiciria kuma hari iguru tuikurukite. Yes, na mutongoria witu gwitwo deputy president arorire kiuria kiegana ni kia bata na maundu mendaga guthuthurio na njira iyo nigetha andu mathererie uhoro na gucoke kiuria kiu ri ni kwamba gucoka thutha tondu uhoro wa kiuria kia prime minister ri ndunambire na BBI aca uhoro ucio no wacirirwo muno hindi ya Bomas na ko ni muraririkana he draft etagwo Kilifi draft, he draft etagwo harmonized draft, he etagwo ya Spalgei the actual Bomas draft nigetha gucoke gukenge etagwo Naivasha draft no horo wa prime minister ri na deputy prime ministers na leader of the opposition warutirwo Naivasha na gitumi kia andu ma recommend uhoro ucio hindi iyo o tari kira recommend o riu ri na nigetha na uhoro ucio wa prime minister ucoke metha-ini ri 2017 hindi ya githurano riria uhoro warehete thina ri uhoro uyu wa gucokia prime minister ri nigetha tucoke hau harmonized draft iria Nzamba Kitonga mutigaire ya araragio uhoro wayo ri uhoro uyu umire na kanitha ni NCCK ya recommendire ikiuga atiriri gitumi kia andu marwage gukuri na niho nguhutitie mbere ni ati kuri andu maugaga atiriri bururi uyu ri kuma tuheo wiyathi ri no ndurire igire citutongoretie na tutireona ho ithui. That is number one. Na mathina maria ithui twina mo ri twageria gwiciria niki twina thina uguo ri turona ni tondu tutare tweka atia twere twatongoria bururi na no guo na andu America maugaga Black Americans maugaga atiriri ithui tuhinyiriirio tondu tutire hoti na tutire wa gutwaririria haria metha-ini ndakorwo ndauga atiriri utonga wa bururi ri ndugaya gutakeki o hiki ugayagwo kuringana na hinya waku metha-ini riu aya amwe marauga atiriri ithui na turi ingiri tutiraigwa hinya witu ikite atia we haria kekiraga wigi witu ri na hinya witu ri kuringana na namba citu ri tutiraigwa uhoro ucio keki kigayo toratarirwo ho see makauga uguo. That's number one. Number two, 2007 2013 2017 githurano kia president twagayanire kura hakuhi ciganaine taru ya Kibakiri ni muririkanaga ri gwatuikagirwo na gutiramenyekana uria yathie wega na nigetha wakiri uria gwagithire 2013 na ndakiri ho githurano-ini kiu ri
margin ya munene na yore wa mucokereire ri yari 100,000 votes. Yes, matiganite na 100,000 votes. 2017 maratiganite na I think 800,000 votes. Koguo ri nita muiganaine in a sense for uyu. No aya moka na baigiriri magatwika ati mahotwo fiu matiriho mariganira ne mariganira matiriho rumeterera miaka 5 macoke kwao riu ri na bururi uyu ri he kaundu kangi na nogo tukihana ithuothe warora uria tuthuranaga ri tuthuranaga kuringana na nduriri citu riu haria tukinyite ri ne kaundu gatangihithika tondu mathabu ni makionanagia you know ona na ciama nogo ikihana kiama kia ODM kia andu akure iria-ini kiama kia Jubilee ne kia andu na guku na 2013 mugiririkana ri coalition iyo ri kwari na kiama kia URP ne gia athonia itu a guku Rift Valley TNA ri nayo ne aguku mucii ne andu itu riu ri aya mero mainuke ri aya makiri code ri taru na 2013 ri ni nduriri ciero ciinuke to ciama ciero ciinuke ni nduriri fulani ciero riu ri tugacamania thutha wa miaka muturorage ndirisha-ini tukigaya mburi haha twamuiguira thari ni muri heago kanyamu uguo niguo monaga ta kurathi ndirauga niguo guthiaga no niguo monaga kurathi na nikio turwaga bururi uyu riu ri harmonized draft iyo Nzamba Kitonga augaga ri na ni uhoro wa ciritwo ni andu aingi muno tondu Bomas ni mukiririkanaga maturire kuta mwaka mugima maciraga na recommendation ya mahene ni atiriri tukorwo na president, deputy president, prime minister na deputy prime minister eri katiba no itu na ndina hutio hau hatina hutio thuri steering committee matina hutio hau article 130 sabbatical 1 and 2 cikoragwo ciugite atiriri mugithura andu iticio cia haria iguru ri na mamitaga the executive na executive ikoragwo ri president, deputy president na the cabinet. There must be ethnic and geographic diversity. The face of Kenya must be seen there. Kona ciothe cia bururi no mwaka cionekage hau. So this is the whole point na deputy president gwicire hau niho aragerage ukiuria riu ri president ni Uhuru Kenyatta deputy president ni William Ruto koguo ndurire icio igiriri itigikiheo giti gia prime minister na kia deputy prime ministers mugetha ndurire ingi hau na ni watho ugiti uguo na steering committee araugire uguo ucio ni watho wari wiho twahitukirio watho ucio 2010 koti kaundu keru okay so wakiongerera ako mukuruta mundu western kana mukuruta mundu lower eastern kana mukuruta mundu Turkana but kuonekage ati haria the face of Kenya is represented. Yes. No no andu a Kenya marauga. Yes. You know na Kenya ni nene. Riu ri andu makauga atiriri ni turenda tuonage atiriri gimekigayo ri he mundu tungithie kuria atiriri ngime muragaire ati na maundu mamwe you know athungu maugaga he maundu lost in translation ni turenda uthauthure thathaura hanini na ruthiomi rwitu tukimenya ngime muragaire ati uguo ni andu a Kenya maroria so kiu nikio kiuria koro neni aroretie tondu ni arakiuriria aroririe Professor Adams Law koro ni ndroretio ri that is the way partly no ningira tuthie na mbere muno tondu na ciuria ni nyingi ni ndona andu makiuria andu aria mena mawathe me hathiini wa uhoro uyu andu akuru me hathiini wa uhoro uyu na no nguhoe please utwitikirie tugwite ringi ni tondu uhoro uyu na turirikane uhoro uyu ri uroka kahinda munene witu atigetie mwaka na nuthu hau uguo na ni wega twibange tumenye atiriri Kenya ino turorete ri ikahana atia itora ndu othe Kenya ni marebanga na ithu tuyuria atiriri twibangite atia yes koguo ni undu uhoro ucio ni njengo ngijita ringi ndikunoga guka gutariria andu aitu kiria ki document ni ino kigituteithia asante sana na ni ngatho muno na ni wega andu makiririkanio gwithomera ni wega andu methomere tondu wa riri gutuikaga kirikano gitwiraga atiriri gutiri kindu gicama ta muhuhu
ndeto cia gutambania cia nginyanirio cia nginyanirio na photocopy ndihanaga uria original kuhanaga withomere we tondu athomire ndramenya nake ri irio ciake aruga na cumbi igana atia kana ni firifiri iri kwekiraga ndũũ riu koguo withomere na nigetha wimenyere we witaukirwo ni horo ucio we mwenyewe. Asante sana Tom, twacokia ngatho muno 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 muno. Ngatho nini muno ati ona ni gwiciria no ngoro ndina kaundu ingioka kuga guku no ndagikena ni ngatho nyingi no tugugwita ringi ni tuguthi na mbere tugithathauraga ciuria iria iroka no tugukorwo tugigutumira nie ndina thina tukorwo tukiaraniria ni nguka kuri we mwiroreri witu twacokia ngatho muno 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 ni ngatho nyingi muno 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 ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ hwaini wa umuthi ni ciuria nyingi ciakorwo ikiurio iria tutangihota gucokia ni undu wa mathaa gukorwo matuikarĩire no ngauga burarie thayu rucio rucini mugiukira uthie na mbere na mawira manyu mungirorima gukumia nake Jehova Ngai amurathime.